maybe kaundu ringi na ukrarify utaru tukire guku mugunda ano ko kwi mundu ari ha na dana nyita message imagine uri aguthia ne ati wari kia kuriha ku feed wa system itu to feed aga na kidu twitaga bank statement ndo atuma fegi pesa icio kugo system hede eco feed ne ragirwa ngwe katya ne gutumira the message kugo juge ne gado ndigo korwo ndu muhotire gukinya guku na mwatu thikireria ne mwatugaga maundu maonjoria makoo mari na njira yamwe ya mwanya tondu hii no korwo ndungiamenyire uhoro wa Golden Green korwo ndwerirwo uhoro wayo no korwo amwanya una matize makinya itura riri mokire ria mbere ero ni project ni mugutaririo ni Bernard ukienderio kana ukirwo uke upende urera gune upende ya mugundo riku makutano face makutano face 6 meaning we need makutano eno we na face 6 sigana ithano uru ngirwo thi ukagure mugunda tuge ni njiri town yare mumbire njiri kaya kai bi hari ungikona na mbeca iria ũngĩciona ũngĩkona nacio nĩ mbeca nyingĩ mũno kwoguo gũkũ nakuo ndĩrenda andũ magĩe na mbica ya cia wanu 13 o mũndũ akĩte hake ũrĩa ũngĩ agaka hake ona ngoiyũru tiũkaga na mbica icio ta kambuni rĩngĩ nona twendaga mũndũ ekĩre meciria cia wanu 13 haha hena nyũmba ya ngoroba haha hena nyũmba cia gũkomborithia ihana ABCD haa hena kina, haa hena kina. Ungekira mbisha yu hakirini siyaku. Umeone meyakate tano itada tu egoka. Uri ya wako ugu hana guku. Wako ukule kiro nerwa. Nagwa getuika kiro nerwa li besa na chui yako ihana ate. Yako ili besa nyiki. Nenu ya unduwe yuki nagu ni kia duma menye. Tondure mwadu ni mahea guo uhoro. Yuki mudu waka ukuwa waka kwa bako we siri ya in depth. Wakorwo kuri biashara ikoragwo ri njega ni biashara ki ya tiri umuthi uyu woka waigirira we wira ku ithe ndwarikia kuma hu ni gwika atia no gweterera nyamuthi igika atia ikihaisa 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 na ona ndungi compare na kuiga mbeca bengi utithi kindu ungi compare na kio tondu waiga mbeca bengi thutha wa mwaka ukari hu ki 10% uri hipwo muno na actually yuki ciuka kindu I think if I give it hard, okay, interest yake 4%. No, you get a second, you go, you get around 10%. How do you get it really better? Around this area, around 2017. How do you brought it when I get it really hard anymore? Umuothi uyu brought it isio. Siuma agiri magana matatu. Wone increment iyo, ya besha siya kuwa yire giriga na weo kiehelero gedhira, ugedhiye biashara siya kuwa. Uriyo genagu. Ungikorwo wina itanya riundu urenda gwika na ni uhoyaga ngai ukore acio ari no nginya wike atia undu ucio no nginya ungihika koguo kureta uku mundu ngigwa na ungigia na guoya mbeca icio ndora taita ngiona no ungikira undu ucio hakiri ni ciaku na wire ngai akuhotithia na ni umwitikitia kana ndura tangi gwitikia ha au wetikia muno ithiguo aku aikono ri itanya riaku ni ni ngukuhotithia wike atia wiki atu digwire mwana watiriri ugeithio cio nge kumugeithie investor ni na ndenda ucio ke wangeithi o icio ugeithio cio nge ugeithie neighbor mwire wi mwega neighbor kana guti watu kama neighbor ha kodere na gwitikia mundu wothe wi haha ni akugena ri ciria ria gwikate ni akuigirira ni kiwageithia neighbor ora no ukumbora ringi wone ka ni we Bernard ebeketi sa thank you so much ya daru tu thie pore